Church Njathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu gatukenia ariwe Archbishop witu nitukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wega na ithuĩ. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ tutwe ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene, twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace Wangari mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutiwe ugatwarwo guo gakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kai kimuragikira ona mutumia uko ni ukenegio ni muthuri ũngĩ na utiga from today tondu ni muona kanitha-inĩ waikara na uthingu no theru no huona wa guguke ithuĩ tukionete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui ni turamwita mweri 14 mweri wa keri atumia ndigwa single mothers ni tugoka tunyitanire na Bishop witũ agituhe kiheo niguo tuge mwihoko wa guthi na mbere. Ni tunyararagwo tukonwo ta turi ekuwirwo tungirugama na muthuri wene onagwo no kumwenda uramwenda o Ngai ni agutuhe hinya tumiririe na tuhote guthie na rugendo. Amen. Tutikoretwo turi atumia ndigwa Ngai atoe, tutikoretwo tukwirirwo Ngai atoe, tutikoretwo twi single mother Ngai atoe, koguo tutire kiriga he Ngai. Anike aturehete kigongona-ini Bishop agatunyitirira agatuhe mwihoko wa guthi na mbere. Ngai amurathime. Njitagwo Daniel Gathu ndi muhonoku ndi single father nigukena ngimwitira Valentine mweri 14 twitiirwo ni Archbishop John Githiri. Mwe karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amurathime. Amen. Ni uguka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV, na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ibe kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio geni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you, Lord. Wĩ Ngai kĩhoti maũndũ mothe, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũrekere mawĩhia na mawagano maitũ, tũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti, nĩ thengio Ngai mwene hinya. Tũthambie tũthere
nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, twagĩtigithũkania na mbara ciothe na ũru wothe Mwathani, na ndetĩkia wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ Ngai kũrĩ athuri arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wĩ Ngai kũrĩ atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wĩ Ngai kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wĩ Ngai ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twakwambararia twakwĩra tũririkane Ngai, tũririkana mũrĩithi ũrĩ tha, tũririkana mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũririkana mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra na mũgambo mũnene twagũthaitha tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene hinya, we nĩwe mwene thayũ, nĩwe mwene thayũ, we nĩwe mwene thayũ, we nĩwe mwene gĩkeno, we nĩwe mwene thayũ. Nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtũgũkwambararia mũno, meciria maitũ nĩ megũkũnenehia mũno, ngoro citũ nĩ igũkũnenehia mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩtũgũgũtũgĩria mũno. Tũiga wĩ mũtheru Ngai, tũiga wĩ mũtheru mwene riri, tũiga wĩ mũtheru Ngai. Tũrenda ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie Ngai witũ, nĩ tondũ wa maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo, na tondũ twarĩirie waũigani ũkuĩte ruo rwitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ gũtũkuĩra moritũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, nĩ thengio nĩ gũtũkuĩra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. We wakuire ruo rwitũ, nĩ thengio. We wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩgetha tũhonio, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Reke tũhonio mĩrimũ ya meciria, reke tũhonio mĩrimũ ya ngoro. Jehova Ngai, reke tũhonio mĩrimũ ya mĩĩrĩ, nĩgetha tũkwambararia mũno. Nĩ twĩrirĩirie mũrĩithi ũrĩ tha, kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Mbara iria ithugundĩtwo nĩ ndamathia nĩ tũcikararĩtie. Ũru ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩ tũũkararĩtie. Magongona mothe maharĩrĩirie kũrutwo na maruga maharĩrĩirie kũrugwo nĩ tũmaharaganĩtie. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai bũrũri-inĩ wa Kenya. We nĩwe Ngai bũrũri-inĩ ũyũ. We nĩwe Ngai bũrũri-inĩ ũyũ. Gũtiramakania nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrathamaka, no atĩ ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya. Ũthamaki wa ndamathia ndũrĩ na hinya. Ũthamaki wa Saitani ndũrĩ na hinya. Ũthamaki wa mũcukani ndũrĩ na hinya. Ũthamaki ũyũ ndũrĩ na hinya. Wotungata wa Freemasons ndũrĩ na hinya. Nĩtuokĩrĩra mothamaki mothe ma nduma. Nĩndokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani, na ndarũgamia operation ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai. Ũthamaki wa Freemasons ndũkwambarara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na maruga marĩa maharĩrĩirio nĩ athamaki, mĩcemanio ĩrĩa ĩratũnganwo nĩ athamaki, nĩ tondũ wa thũmbĩ iria iharĩrĩirie gwĩkanĩrwo. Nĩ tuoka kinyume na magongona maya, nĩ tuoka kinyume na magongona maya, nĩ tuoka kinyume na maruga maya,
muhianano uria uhaririirie kwambarario bururi wa Kenya toria wambatiririo ni muthamaki Nebukadnezaru ni twawagira kiene muthenya barigici twawagira kiene muthenya barigici twawagira kiene muthenya barigici athamaki muthikiririe na muigue tutire ngwataniro na inyue maruga-ini manyu ni twakararia mikira-ini yanyu ya maundu ni twakararia twigereria thamaki wa nduma twakararia mikira yanyu ya maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Micemanio ria kuhariririo kuma umuthi Ngai toria turaga muoyo Ngai toria uikarire gite gio thingu na gio theru twaregana mioyo ya ciana citu twaregana mioyo ya athuri aitu na atumia aitu na ndaregana mioyo ya andu a kigongona giaku Ngai ndaregana mioyo ya kigongona gia Theophilus Jehova ni tondu ni uturaga muoyo ndaregana mioyo ya andu aku Ngai aria turi nao guku na aria mari mwena-ini wa online Jehova tondu ni uhotithagia na ugekira andu aku hinya ikira maguru maitu hinya nigetha tuhota kurugama tukararia uge wa daimono tukararia uge wa saitani tukararia uge wa ndamathia tukararia uge wa mucukani ritwa ria Ngai witu rirotugira maundu maria mothe marathugundirwo nduma-ini maria maretia thakame anene muthikiririe na muigue muthikiririe meite-ini cianyu cia thamaki na muigue kwi Ngai matu-ini Ngai uria twitikitie Ngai uria ugaruranagia maundu gutire kimera gikumwagirira. Thank you Lord. Gutire giathi gikumwagirira gutire micemanio ikumwagirira ndaikia githagathago ite-ini cianyu ndaikia kwaga gukinderia ite-ini cianyu ndaikia mwaki wa Roho Mutheru ndaikia githagathago kia mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Wabici ciothe mwihingagira mukibanga murenda thakame rita cigana toria Ngai aturaga muoyo mwaki wa Roho Mutheru niguo ndarekereria ndaria mwaki wa Roho Mutheru ndaria mwaki wa Roho Mutheru wabici-ini icio mwihingagira mugitara rita cia thakame ti bururi uyu thakame guitika ti bururi uyu ciana igukua na gwakorwo no nginya gukuo twacokia gikuo kwanyu micii twacokia gikuo kwanyu micii kuri atumia anyu na ciana cianyu na andu a ndira cianyu aria mwitanitio nao ndahondora gikuo giki na kuri inyui ndahondora ruo ruru na kuri inyui thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Lord. Gutire Ngai ungi tawe we niwe tugutungata barari imoko manyu na iguru ni tondu wa utugi na utungata wa Ngai ndagika-ini no na ithaa riri ndahitha ndungata ici thakame-ini theru ya gaturume ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwirihiria na ndaregana na uthamaki wothe wa nduma uria ucokaga na thutha micii-ini itu ndarigiceria micii itu iria tutigire na thakame theru ya gaturume thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu kigongona kia matu-ini wira tukuruta kigongona-ini giki wamukire tungata tugutungata kigongona-ini giki wamukire kuwa ruo ruru Mwathani kuwa kieha gitu Jehova ndi tondu we niwe Ngai witu. Thank you Lord. Gutire Ngai ungi uri hinya tawe gutire Ngai ungi uhotanaga tawe ndarugama ithenya-ini na mwanya-ini ni tondu wa bururi wakwa kiumbe ngiregana na uhoi wa mihianano ngiregana na kwambararia kwa ndamathia maruga maya murabanga ndundu icio ciothe mwathie no turaciona
uge wa Ngai uri iguru ritu, hinya wa Ngai uri iguru ritu, ritwa ria Jesu witu rirotugira. Tuigiriria mibango yothe ya daimono, tuigiriria mibango yothe ya shaitani, tuokirira uthamaki wothe wa nduma. Operation yothe ya ndamathia ni ndamiukirira thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku. Ndirenda hinya wa Ngai wonekane, gukenio ni utorania wa Ngai wonekana, gugoca kiugo giaku kia hinga ni tondu wi Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ti theru we wi Ngai, ti theru we wi Ngai. Twanirira twiga wi Ngai, twanirira twiga wi mutheru, twanirira twiga wi mutheru. Wi mutheru Ngai wa iguru, wi mutheru muriithi uri tha, wi mutheru mwene uhoti, wi mutheru Ngai wa iguru. We otari hindi ucenjagia na we otari hindi ugarurukaga. Ritwa riaku rirotugira, wi mutheru Ngai. Thank you Lord. Utire hinya ungi ta waku Ngai. Theria meciria maitu, tuhe maitho ma kuona kuraihu, tuhe maitho ma kiroho, tuhe matu ma kiroho. Ngai wi Ngai, wi Ngai, wi Ngai. Gutiramakania list ihana atia uria iria neanitwo. Nindakaja, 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 ndakaja magogona manyu, ndakaja magogona ma Freemason, ndakaja magogona ma Illuminati, ndakaja ikuo thiini wa bururi wa Kenya. Nindakaja ikuo cia thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Nitwakaja ikuo, nitwacikaja Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. He andu aya kwigua na kwimenya na gwitaukwo thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwakaja mibango yothe, nitwatharurukania mibango yothe, nitwatharurukania mibango yothe, twatharurukania micemanio yothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, torio turaga muoyo gukugererwo airport-ini iria yendetio na ikaneanwo. Twatheria airport ino na thakame theru ya gaturume, twamitheria na thakame theru ya gaturume. Ahoia mihianano moka makinyithia maguru mao airport-ini ino, Jehova twakaja magogona mao. Bururi wa Kenya niguo kuite airport ya Kenya, mahihia riera ria Kenya. Twatangatha bara riera-ini, twatangatha bara riera-ini, bara ya mwaki wa Roho Mutheru, bara ya thakame ya gaturume. Jehova Jile, Jehova Rohi, we witagwo Ngai, witagwo Ngai. Ritwa riri ni itheru, ritwa riri ni riri hinya, ritwa riri ni ritoranagia. Jesu muthamaki wa thamaki, twatheria riera riri, twariamura na mwaki wa Roho Mutheru, twatheria riera riri rigicerwo ni ageni aria maroka na hinda na jenda ni tondu wa kwambararia igongona ciao. Jehova, mathukirwo ni riera riri, twathereria guthukirwo ni riera riri. Tutangathite thakame ya Jesu Kristo riera-ini, tutangathite thakame ya Jesu riera-ini. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Twatangatha mwaki wa Roho riera-ini, twatangatha mwaki wa Roho riera-ini. Mwaima mabururi manyu mwakinya bururi-ini wa Kenya, twamwitiria kuhingicanirwo, twamwitiria kwaga kuiguana,
twamwĩtĩrio thatu wa magongona na maruga manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma itonga, ndũrĩ moko-inĩ ma oragani, ndũrĩ moko-inĩ ma geri ngero, ndũrĩ moko-inĩ ma iti thakame. Bũrũri ũyũ twaũtheria na twawamũra na thakame ya gatũrũme. Twaiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Thank you, Lord. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku, Ngai witũ wĩ mũiguatha, Ngai witũ nĩ twakwambararia, Ngai witũ twamũkĩrie twakaya, Ngai witũ twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrahoya twĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, tũrahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua Ngai, nĩ ũgũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana gwitũ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Andũ nĩ mahutatanĩire mũno, andũ nĩ mambararĩtie mĩhianano mũno, na no kũrathugundwo maruga ma ndamathia, na nĩ monjũkĩte kinyume namo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thayũ wa Mwathani na wĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesu Kristo kũhonokia na gũthura na kũnyamũra na kũnjĩhokera wĩra ũyũ wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, ndiũĩ kana nĩ mweri 26 kana 28. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. O harĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime mũno mũno rũcinĩ rũrũ. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũigue ũiganĩire, ũigue ũrathimĩtwo nĩ Ngai, na ũigue Ngai witũ nĩ akwendete, na ũigue Ngai witũ nĩ akũmenyereire, na Ngai witũ nĩ akũhotanĩire. Mbara ciothe ciaku nĩ irũĩtwo nĩ Ngai,
hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũgitĩra na ũgitĩri wa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotanĩra na ũhotani wa matu-inĩ. Nĩ thengio Mũrĩithi ũrĩ tha nĩ gũtũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. Ũtũhotanĩire nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũgitĩire nĩ tondũ nĩ ũtwendete, na nĩkĩo twaroka rũcinĩ kuuga wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndahoya Mũrĩithi ũrĩ tha ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Iguĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu tha ona ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa no marathime ona meke maũndũ mega. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai, na nĩ watwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Reke tũgũtungate Mwathani, reke tũkwambararie Ngai, reke tũkũnenehie Mũrĩithi ũrĩ tha, tondũ ũtorania wothe nĩ waku. Twĩ harĩwe we Ngai ũiguaga tha, twĩ harĩwe we Ngai ũhotanaga, twĩ harĩwe we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩ andũ arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kũrĩ andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao, na kũrĩ andũ arĩa othe Mwathani marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi Ngai, no kaiyũrwo nĩ wĩhokeku waku. Nĩ tũwonete, nĩ tũkũiguĩte, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ twĩkĩte maũndũ mega, na nĩkĩo tũrakwambararia Mũrĩithi ũrĩ tha. Tweiga harĩwe Ngai wakwa Mwathani wakwa kiumia-inĩ gĩkĩ, tũkĩenda gũtongorio na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ona mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ona ũtungata-inĩ o wothe tũgũkorwo tũgĩtungata thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ. Jehova ũtungata tũgũtungata nĩ waku, reke ũkũgocithie Ngai kĩgongona kĩama. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika.
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũmuona ariũ na aarĩ ithe witũ, na ndakena nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, na ndakena nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kanya na kamweke. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa thayũ wake, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Rũcinĩ rwega nĩ honoketio nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na ma gũikara thĩinĩ wa wĩhokeku wa Ngai, na ngetĩkia Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arokũhonokia, na Ngai witũ arogũtũũria. Ngai ũyũ nĩ ahonoketie, nĩ andũrĩtie, na nĩ amenyereire, na nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ũira ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa kuuga Jesũ nĩ mwathani, nĩ wa kuuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ wa kuuga Jesũ witũ nĩ ahotanĩte. Ũguo ngakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. We nawe ũhana atĩa ndungata na ngombo ya wĩra wa mwathani? O harĩa ũrĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ mwathani? Nĩ ũrĩ na ũtugi mwega wa Ngai? Nĩ ũrĩ na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai? Ta iganagĩra nĩ tondũ wa mwathani, ta wĩkenagĩre nĩ tondũ wa Jesũ witũ, ta cokagia ngatho rĩrĩa warahũka na wona wĩna ũgima wa mwĩrĩ na wĩna hinya wa kuuga tu Jesũ nĩ mwathani. Warahũka na waigua nĩ ũrahota kuuga Jesũ nĩ mũrĩithi, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, cokeria Ngai witũ ngatho no mwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Rĩu ngwĩciria Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera mathaa na mahinda, na nĩ ngwĩtĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa ibuku rĩa Jeremia,
na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa ibuku rĩa Ezekieli mathaa ma ũtukũ, na no tũgũthiĩ na mbere na ihunjio iria Ngai witũ atwĩhokeire makanitha-inĩ na thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mũthenya wa rũciũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno. Ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ gũkorwo tũkĩmũhunjia, gũkorwo tũkĩanĩrĩra ũhoro wake. Ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa tũcokagĩria ngatho. O hau ũrĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩira, na ndũkae kwĩhũthia. Ĩra tu Ngai nĩ thengio. O hau ũrĩ, ambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ, ũmwĩre rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. O hau ũrĩ, cokeria Ngai witũ ngatho, ũmwĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. O hau ũrĩ, ĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngai nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe Ngai, we nĩwe gĩkeno gĩakwa na we nĩwe thayũ wakwa. Ĩra Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, Ngai nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ. Na ũhotani wa Ngai ndũhananagio na ũhotani wa mũndũ karau ũrĩa ũthiaga ita-inĩ. Ũhotani wa Ngai nĩ ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndahotanaga na matimũ, na ngo, na mĩcinga, na mahiga. Ngai ahotanaga na kiugo gĩkĩ gĩake, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, na tũtikũhoya mĩhianano, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai wĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Ngai cia cult tũtigũciambararia na tũtigũcinamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, na Ngai ũrĩa ũtahotagwo, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũguo nĩ wega kũiganĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ wega gũtwarana na kiugo kĩa Ngai. Mwĩkaribu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Na rĩu nĩ tũgũthoma, Ngai atũhe gĩkindĩrio kĩega, na Ngai atwehererie ũgũta wa toro wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngai atũhotanĩre wĩra-inĩ ũrĩa wĩ wake. Rĩkoragwo rĩrĩ ihoya, ona kwarahũka na kũhota gwĩthamba, kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Ona kũigua wĩna wendo wa gũthiĩ gũturia maru, hau ũturagĩria maru hoe Ngai. Hau ũrũgamaga ũkambararia moko maku na igũrũ ũgathaitha Ngai. Nĩ kĩama kĩa Ngai kũhota gwĩkaga ũguo. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhota kũmũhoya. Nĩ ũĩ nĩ kwaria ũkoragwo ũkĩaria na Ngai. Nĩ ũrĩ wera Ngai nĩ thengio Mwathani tondũ wa kũreka njaranĩrie nawe. Ũngĩthiĩ kuona ngavana kana ona andũ arĩa managĩũka kũnyona, ũigua mũndũ agĩũka kũnjĩra nĩ ndatĩĩka mũno nĩ gũkuona, na ndaigua ndenyihĩria Ngai mũno tondũ ndigwĩciragia no nguone, ona ndigwĩciragia no tuonane. Nĩ thengio nĩ kũhe ihinda rĩaku. Ũguo nĩguo andũ manjĩraga. Nĩ thengio nĩ kũhe ihinda rĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe mathaa maku wathikĩrĩria rũgano rwakwa. Na thengio nĩ tondũ nĩ ndateithĩka kana nĩ ndateithĩkire rĩrĩa ndokĩte. No ithuĩ tũtiririkanaga gũthiĩ maru-inĩ ma Ngai, maru-inĩ kwĩra Ngai, Mwathani nĩ thengio nĩ kũhe ihinda rĩa gũkwarĩria. Nĩ thengio nĩ kũhe ihinda rĩa gũkũhoya. Nĩ thengio nĩ kũhe ihinda ngwĩre mabataro na merirĩria ma ngoro yakwa. Nĩ thengio nĩ kũhe ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho. Nĩ thengio Mwathani nĩ kũhe ihinda rĩa gũkũhoya na kũhe ihinda rĩa gũtũma thikĩrĩrio nĩwe. Nĩ wahe ihinda rĩa gũthikĩrĩria. Ngai ũrogocwo na ũroteo na ũrokumio. Nĩ ũndũ mũhũthũ no nĩ ũndũ mũritũ kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrĩ wathiĩ maru-inĩ ũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũhonoketie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩrĩa ũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhete ũhoti, mũrĩithi mwega. Nĩ ũhete hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũtigithũkania na iroto ciothe njũru. Ngai arotũtigithũkania na maũndũ mothe moru marĩa mangĩgiria tũcokerie Ngai witũ ngatho, marĩa mangĩgiria tũinamĩrĩre mũrĩithi mwega, marĩa mangĩgiria twambararie Ngai ũyũ tacenjagia na Ngai ũyũ tagarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ aroambarara mũno.
ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ta wĩrute gũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ũrĩ wacokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhotithia gũthoma kiugo gĩake gĩgakũhĩgia na gĩgakũmenyithia ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Cokia ngatho wĩre Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ihotaga gũthoma kiugo gĩaku. Kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ nĩ ihotaga gũthoma na nganyita. Kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ na gĩa Gĩthweri nĩ ihotaga gũthoma na nganyita. Ngai witũ ũrogocwo na ũrotĩo na ũrokumio tondũ nĩ ũhotithagia ngũrutĩre wĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ũgĩaga na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ na wakũhota kũmũinĩra. Ngai nĩ thengio. Ũmũthĩ nĩ wareka ngũgoce, ũmũthĩ nĩ wareka ngũinĩre, arabu nĩ ũkwĩroragĩra kĩgoco gĩakwa, nĩ ũkwĩroragĩra gũthaithana gwakwa. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũkwĩroragĩra ngĩkũndancĩra. Thengio Mwathani, ona nĩ ũgũkenaga ngĩkũinĩra, nĩ ũgũkenaga ngĩkũgoca, nĩ ũgũkenaga ngĩgũthathaiya. Nĩ thengio Ngai. Ona niĩ ndirikanage gũcokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩa ndarũgama mathabahu-inĩ wagĩa na andũ 20 kana andũ 10 tu maragũthikĩrĩria, ngera Ngai nĩ thengio tondũ ndarũgama kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ kana kĩgongona kĩrĩa gĩothe ũkũnjĩhokera mũthenya ũrĩa ũkũnjĩhokera, we ũtũraga muoyo, nĩ ũheire andũ 5 a gũthikĩrĩria, nĩ ũheire andũ 2 mekuoete ibuku na karamu mekwandĩkaga ũrĩa ndĩroiga. Icio nĩ ngatho batiĩ gũkorwo ngĩcokeria Ngai witũ. Ũcio nĩ ũtugi mũnene mũno na nĩ wĩhokeku mũnene mũno. Andũ mĩcemanio ya macibu na baratha iria ingĩ matiandĩkaga maũndũ maingĩ marĩa marerwo, no wonete andũ 2 tu kana 3 marakua ibuku na karamu makandĩka. Twathoma Jeremia 2, ona ũmũthĩ ũyũ ndagĩka-inĩ nĩ kũrĩ o mekwandĩka. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ acio erĩ marandĩka tondũ matirenda kũriganĩrwo nĩ ũrutani ũrĩa ũrutanĩtwo. Ũguo gakĩgĩa na ũndũ wa gũthiĩ ũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Woimagara wakinya wabici kũrĩa ũkoragwo, ririkana wĩra ũcio ti wa bamĩrĩ yanyu, ririkana wĩra ũcio ti wa andũ ũĩ, ririkana wĩra ũcio ti wa mũrata waku. Nĩ Ngai ũkũhete bĩba na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩyo. Gĩtĩ kĩu ũgĩikarĩra gĩtuĩke kĩgongona. Ngai gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku. Heaga bĩba ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ na wa kũruta wĩra ngaheo gĩtĩ gĩa gũikaragĩra. Nĩ kũrĩ andũ metagwo mawocimeni maheagwo njũgũma, ti kũingĩ maheagwo itĩ cia gũikarĩra. Ona maheagwo gatĩ kaigĩrĩirwo magotoni, gatĩ kainamanu. Mũrĩndekai matikoragwo na mũndũ wa kũmabario, monekaga me bata hĩndĩ ya mahoya. Ũgacokeria Ngai ngatho ũkamwĩra atĩrĩrĩ, kana hĩndĩ ya ruo na hĩndĩ ya mbara, ũgacokeria Ngai ngatho ũkamwĩra Mwathani nĩwe ũhete gĩtĩ gĩkĩ wabici ĩno. Njikaraga haha ngĩrora mũtumia ũyũ, njikaraga haha ngĩrora mũthuri ũyũ, njikaraga haha ngĩrora kana gaka, njikaraga haha ngĩtungata mũndũ ũyũ ũhete ndungate. Ngai nĩ thengio ona kũreka nyingĩre wabici ĩno. Ngai nĩ kĩama. Ona kũreka ndute wĩra gũkũ ndĩraruta. Ngai nĩ kĩama. Ona kũheo ka desk tu kũu ũrutaga wĩra gakũigĩrĩra tu ga computer gaku, ũkamenyaga ti atĩ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ tha cia Ngai. Ririkanaga nĩ tha cia Ngai citũmaga ũkorwo na kametha ta gaka. Ta rĩu nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio nĩ kametha gaka. Njigagĩrĩra kiugo gĩaku ngahota gũthoma itegũ-strain. Inyuĩ mũrĩ aira tũgĩthoma gũkũ tũkĩambĩrĩria tũnyitĩte Biblia ũguo tũtarĩ na ha kũigĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũcoke ũire Ngai ũyũ. Rekei tũtikae kũira Ngai witũ. Rekei tũtikae kũhũthia Ngai witũ. Mawĩko marĩa Ngai witũ ekĩte nĩ manene. Jesũ mũthamaki wa thamaki wĩra ũrĩa tũrutĩire nĩ mũnene. Na tũgĩe na ihinda rĩa kwĩnyihia, tũtikagĩe na rũrĩmĩ rwa gwĩtĩĩa, tũtikagĩe na rũrĩmĩ rwa kwĩgũtha gĩthũri, tũtikagĩe na kuona tarĩ icoka citũ. Mwathani arogocwo. Ti 6 pack ĩrutĩte wĩra, nĩ hinya wa Ngai, nĩ wĩhokeku wa Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ thayũ wa Ngai. Ũguo twĩna ũndũ mwega ariũ na arĩa ithe witũ, tũngĩnyitana moko niĩ nawe, o harĩa ũrĩ tũnyitane moko na wĩtĩkie nĩ twanyitana moko, twĩre Ngai nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũrĩithi ũrĩ tha, amũkĩra ngumo na ũgooci mũrĩithi ũrĩ hinya, amũkĩra ngumo na ũgooci mũrĩithi ũrĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Ngai nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ,
ona kwarahuka na kuhota gwithamba tumaitho andu aria matendete gwithamba mwiri wothe na ku brush tumagego aria methambaga passport itamenyaga na guku kungi matigagiria u ni thengio Ngai ni kuhotithio na gwithamba passport ona ni thengio Ngai ni kuhotithia gwithamba mwiri wothe mwathani Ngai witoro tuiguirira tha ona korwo we nawe no kwihura wihura huraga ndwendete tumai muno ugakiuga ni thengio Ngai tondu ni njoire kawaipu ndehura wega ndehura na ni ndaigua ndi mutheru no andu akigongona gia Theophilus ni gwithamba methambaga matietigirite mai Ngai witu ni mwihokeku na ni atheru na Ngai amurathime na mwike wega uguo twina undu o wothe wa gucokeria Ngai ngatho twina hinya wa kwira Ngai ni agirire wa kwira Ngai uyu ni mutheru wa kuga Ngai uyu ni ari uhoti ari na ari ithe witu tamaka ni kuri andu aingi muno marararira no we uraragira ni kwenda wihingite kuria na kunywa kwina irio deep freezer kwina irio fridge kwina irio thito njithi uguo ni hinya wa Ngai wonekanaga iguru ria muturira waku ira Ngai ni thengio ni tondu wa maundu mothe ruturura kiria githiini wa ngoro yaku uturie maruwe hari uri wire Ngai ni thengio uturie maruwe kuri uri wire Ngai ni thengio maru mandagika igire tu wire Ngai ni thengio tarora andu aria muimagaranirie nao mugithii nao mabururi mogeni angi ni macokirio angi ni marehirwo meciba no we wi mugima no uri kuu o kiuga Jesu ni mwathani o kiuga Jesu ni muthamaki uguo wina undu wa guturia ndu wire Ngai waku ni thengio wire Ngai waku ni uhotani wire Ngai waku uyu ni hinya waku mwathani wire Ngai waku ni thengio ona ni no ngwira Ngai na ndirera Ngai ni thengio ni tondu wa andu aya ni thengio ni tondu wa andu agima aria uhete kigongona-ini ni thengio ni tondu wa ciana ni thengio ni tondu wa thuri aria uhete magithikiriria kiugo giaku ritwa riaku rirotugira rekei tucokagirie Ngai ngatho ni tondu wa maundu mothe mwathani arogocwo muno riri ni ihinda ria kwambararia Ngai riri ni ihinda ria kugoca Ngai riri ni ihinda ria gwitikia ni Ngai wi hamwe nawe ni Ngai ukumenyereire ni Ngai ukuhete uhoti ni Ngai ukuhete uhotani ni Ngai ukuhete hinya ni Ngai ukuhete wihokeku ini mui kwihokeka ndiracokire kumenya ni kiama kwihokeka ni utungata mwathani Ngai witu arogocwo kwihokeka na ciringi ya mundu kwihokeka na change ya mundu ndirakorire ni utungata munene muno mwathani Ngai witu akurathime o uguo akuhete kwihokeka na gucokia change wirute gucokia ngatho ugicokia change ya mundu ya maciringi ya magana kana ya manoti cokeria Ngai ngatho Ngai ni arabatara change ya ngatho mwathani arogocwo tondu change ya Ngai ni akumucokeria ngatho ni akuhe gicokie change mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku Ngai ni akurathima na kiria giothe ukuhoyaga change iha mwathani arokurathima Ngai uyu arokwihokera maundu manene Ngai ni akurathima na kiria urahoyaga ni waheo ni wamukira change iha change ya Ngai ndirakorire ni ngatho mwathani arogocwo cokia change hari mukuhei cokia change hari mukumbi cokia change hari Ngai uria guthurite na agakwamura mwathani Ngai witu arogocwo muno yoni tuli live Ngai witu ni mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com Ngai mutura moyo arokurathima.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima nagai hingo ciothe na muhoyage ngai mutegutigireria na mucokageria ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe ngai, ndanirira ndoiga wewe ngai, na icokiri yaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV Murata wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ mainjinia maya ndĩna mo nĩ moge mũno, makiona ta harathi kũhoererekera macenjagia ihenya. Ndĩna mũndũ wĩtagwo engineer John Kuria na engineer Simon Edward Githiri. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo tũrĩ ũhoro-inĩ wa kwĩra Ngai nĩ wega, tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokeria Ngai change yake. We wĩna change ya Ngai, wĩna change ya Ngai. Hena ũndũ Ngai agwĩkĩire na ndwacokirie change. Nyũngĩtumwo nduka-inĩ nĩ mamu wanyu, nĩ baba wanyu, nĩ your boss, nĩ ũcokagia change tondũ wĩ mwĩhokeku.
Uguo we change ĩrĩa wendete gũcokia nĩ ya maciringi, change ĩrĩa wendete gũcokia nĩ ya mbeca, change ya ngatho ya Ngai witũ nĩ ĩrabatarania. Cokia change mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩna change ũbatiĩ gũcokia tondũ nĩ ya Ngai witũ, na change ĩyo nĩ ya Ngai, mũnengere change yake. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa arakũnengerete rĩ, tũcoketie change nĩ tondũ wakĩo. Rudisha mali ya wenyewe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ etereire change yake kuma harĩ we. Ngai witũ nĩ etereire change yakwa kuma harĩ niĩ. Ndĩmwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ wandathima na ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho. Ĩyo nĩyo change yaku. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca. Ĩyo nĩyo change yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguo twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengio, na twĩna ũndũ tũngĩcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ tũranyitanĩra na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai gũkũ Nairobi area, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũranyitanĩra na andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya YouTube na TikTok na Instagram na Facebook. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mwĩtĩkĩre gũcokia change harĩ Ngai witũ, mwĩtĩkĩre kũmĩcokia. O mũndũ nĩ acokia change yene. O ũguo wĩhokeka na gũcokia mbeca iria wanengerwo, weka shopping ũgacokia change, he kĩndũ ũnengerirwo nĩ Ngai na ndũrĩ ũramũcokeria change. Ũgima mwega wa mwĩrĩ, he kĩndũ ũrathimirwo nakĩo nĩ Ngai na ndũrĩ ũramũcokeria change. He kĩndũ ũnengerirwo ũrutithie wĩra nĩ Ngai na ndũrĩ ũramũcokeria change. Rudisha change ya wenyewe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na mũgĩe na thayũ, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai mũgĩcokia change yene, tondũ nĩ wamenya wĩnayo, na nĩ wamenya ti kawaida yaku gũcokia change. Okorwo ndwĩhokekaga na maciringi mene, nĩkĩo na ngatho ndũngĩhota gũcokeria Ngai, nĩkĩo na ngatho ndũngĩhota gũcokeria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ũguo angĩkorwo nĩ ũcokagia change yene na ũgacokia ũrĩa yagĩrĩire, ĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48, na nĩ tũrĩthomete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũrĩthomete na njĩra ya wariĩ, na nĩ harĩ raini tũregeire thĩinĩ wayo, raini ya 12, na nĩ tũkũmiuma rĩu. Bwana asifiwe sana. Tondũ na haha kĩanda harĩ o raini ingĩ cikũbatara kũheanwo ũguũrio nĩ Ngai. Na rĩu haha nĩ ũnyitĩte ũhoro wa andũ arĩa magoka gũgũtaha, ũhoro wa wandaha ũrĩa ũgoka gũgũtaha. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũtahĩtwo nĩ maũndũ maingĩ, nginya gũtahwo nĩ ũgũta wa gũcokia change ya Ngai. Rĩu ndũgetĩkĩre gũtahwo rĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũgetĩkĩre gũtahwo rĩngĩ nĩ kwaga gũcokia ngatho. Ndũgetĩkĩre gũtahwo rĩngĩ nĩ kwaga kuga Ngai nĩ wega, nĩ kwaga kwĩra Ngai nĩ wega. Ndũgetĩkĩre gũtahwo rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũgĩcokeria Ngai kĩrĩa gĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Na nding'ũri nĩ ũngĩandehera tũmaĩ hau, tondũ ndaigua kamũno kau karehe kũng'ara, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Jeremia 48, na rĩu gũthoma raini ya 13. Na nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. O kiugo gĩothe kĩna ũrutani wakĩo. O kiugo gĩothe kĩna ũrutani wakĩo. Mũgambo wothe wa Ngai witũ wĩna ũrutani waguo. Kũrĩ andũ merirwo ma explain atĩ ũrĩa njogu ĩhana na maritũ mũno, na o mũndũ anyitaga njogu
harĩa anyita. Ũrĩa wanyita mũguongo na nĩ gĩtumumu rĩ, agagĩthiĩ agĩcokia riboti. Njogu rĩ, nĩ kĩmũiko kĩnene kĩnyoroko. Njiguire Njogu nĩ kĩmũiko, ndũngĩnjiguithia. Ũngĩ akĩnyita matũ ma Njogu rĩ, agakiuga hihi niĩ nĩ nyitire Njogu na niĩ ndĩ mũira Njogu nĩkĩ? Nĩ gĩtarũrũ kĩnene. Nĩ gĩtarũrũ kĩnene kĩnene kĩnene. Ũrĩa ũngĩ agakĩnyita kũgũrũ kwa Njogu, akoiga atĩrĩ, Njogu rĩ, ndakwĩra Njogu nĩ kĩmũtĩ. Nĩ mũtĩ ũtamunyũkaga harĩ ũrĩ, tondũ kũgũrũ kwa Njogu ndũngĩgĩkuoya. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ akĩnyita nda ya Njogu na no gĩtumumu rĩ, akoiga hĩ, Njogu ĩhana gĩkabũ kĩnene. Bwana asifiwe sana. Ũyũ tarĩ ramenyera maũndũ ma studio no abundithirio nĩ DJ Cafes, no nĩ gũkĩmenyera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. O mũndũ agakĩ-explain ũrĩa Njogu ĩhana. Rĩrĩa twarĩ atumumu rĩ, ũhonokio-inĩ rĩ, twaragia atĩa ũhoro wa ũhonokio? Twaragia atĩa ũhoro wa Ngai witũ? Rĩrĩa twarĩ atumumu rĩ, twataũkagwo atĩa nĩ kiugo kĩa Ngai? Twataũkagwo atĩa nĩ ũthamaki wa Ngai? Rĩu tũhingũkĩte maitho ma kĩroho rĩ, na rĩu tũgĩte na muonere wa maũndũ rĩ, tũtaũkagwo atĩa nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ? Tondũ rĩu nĩ tũrona. Tondũ nĩ ũrona ũrĩa hinya wa Ngai ũtariĩ rĩ, tondũ nĩ ũrona ũrĩa maũndũ maritũhire na ũrĩa mangĩ mahũthire rĩ, tondũ nĩ ũrona maũndũ mothe marĩa marĩtio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ kũhinga marahinga na maingĩ mothe nĩ mahingĩte rĩ, wahutia kiugo gĩkĩ ũrataũkwo nĩkĩ atĩa? Ũrakĩhutia ha? Ũrakĩhutia mwena wa mũguongo o ũmwe tu, ũkaruta ũira nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai. Ũrakĩhutia o mwena wa matũ, ũkaheana ũhoro wakĩo ũhoro wa matũ, ũkoiga Njogu ihana gĩtarũrũ. Nĩ mũĩ andũ a Ngai a tene arĩa tũthomaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, kiugo gĩkĩ mameretie gĩothe, makĩheana ũira wa nabii rĩ, maheanaga ũira wa nabii ũrĩa guo. Jesu Kristo akĩaria ũhoro wa Iburahĩmu rĩ, aragia ũhoro wa Iburahĩmu ũrĩa guo. Daudi agĩcokera na akĩigoca thaburi rĩ, nĩ ũnabii mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũhutĩtie kiugo gĩkĩ ha? Nĩ tũkũbatara gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩothe. Nĩ tũkũbatara gũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ wĩ wothe. Nĩ tũkũbatara ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai. Nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twĩcirie ũhoro wa gũconoka. Laini ya 13. Nake Moabi nĩ agaconoka nĩ ũndũ wa Kemoshu, o ta ũrĩa andũ a nyũmba ya Isiraeli maconokire nĩ ũndũ wa mũhianano ũrĩa mehokaga kũu Betheli. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wana gũconora wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wana gũconora mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wana gũconora mũikarĩre-inĩ waku? Nĩ njũĩ ndũngĩaga ũndũ wana gũconora. Ndingĩaga ũndũ wana njonora. No rĩu nĩ ihinda rĩa kũmeria kiugo gĩkĩ gĩothe. Tondũ we ũtanaconoka we, niĩ itanaconoka niĩ,
anabii a Ngai nĩ maconoretwo nĩ athamaki. Anabii a Ngai a tene nĩ maconoretwo nĩ athamaki a thĩ. Ũthĩnjĩri wa Ngai wa tene nĩ waconoragwo nĩ athamaki a thĩ. Jesu Kristo oka na aciarwo nĩ aconorirwo nĩ kĩrĩndĩ na agĩconorwo nĩ athamaki a thĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩanaconorwo. Ũhonokio wa Ngai wanaconorwo. No tiga kũmaka. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũmeria kĩrĩa gĩothe wanaconorwo nĩ tondũ wakĩo. Wĩre Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩndamenya ti niĩ wa mbere gũconorwo. Shadraka na Meshaki na Abedinego maconorirwo mũthenya barigici, mekĩrĩte nginya mabũrana na iremba ciao mĩtwe, magĩikio mwaki-inĩ nĩ mũthamaki. Danieli aconorirwo mũthenya barigici nĩ mũthamaki warĩ mũratawe wetagwo Dario, na agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, agĩconorwo mũthenya barigici. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jeremia ũyũ tũrathoma ũhoro wake aconoretwo maita matangĩtarĩka. Ũyũ kwĩ hĩndĩ egũikio irima-inĩ rĩna mũtondo wa maĩ, agaconorwo mũthenya barigici, na nĩtwathomire ũhoro ũcio. Arutagwo na matangari, indo itarĩ cia bata nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Matangari nĩ muoirwo akĩohererwo kĩgucio ndagakuire irima-inĩ rĩu. Ũyũ Jeremia anaconorwo na njĩra ya kuohererwo itingĩ-inĩ. Gĩtingĩ-inĩ akohithanio ũguo, ũkonaga tarĩ movie iria mwĩroragĩra. Te mũndũ okire ohererio gĩtingĩ-inĩ acoka ohorwo. Ici akoragwo arĩ movie. Ũyũ ekagwo ũguo biũ, gũconorwo. Mũrĩ ira tũgĩthoma gĩkũnjo kĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia, kĩrĩa gĩatarũrangirwo nĩ mũthamaki, na nĩ ũkũndirikania nĩ mũthamaki ũrĩkũ, na kĩandĩkĩtwo na guoko kwa mũndũ wetagwo Baruku. Mũthamaki agĩota gĩkũnjo kĩu mwaki gũconora uge wa mũndũ wa Ngai. Nĩnjũĩ nawe wanaconorwo nĩ maũndũ maingĩ, no ũmũthĩ ũnogo ũgĩtũraga ũconokete. Ũmũthĩ ũnogo ũgĩtũraga ũconoretwo. Ndũmenye nĩ tondũ wameririe gĩkũnjo gĩkĩ gĩothe. Ndũtaũkwo nĩ tondũ wameririe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩothe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩnjũĩ wanaconorwo. Ona kwanyu wĩra-inĩ wanaconorwo. Biacara-inĩ yaku wanaconorwo. Ũtungata-inĩ wanaconorwo. Ariũ na Ithe witũ, maũndũ-inĩ mothe wanaconorwo. Ona wanarĩra nĩ kuona ta ũconoretwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na Ithe witũ, Ngai arotũririkana. Ngai ũyũ arotũhotanĩra, tondũ twanaconorwo nĩ maũndũ maingĩ. No Ngai anagiria ũkue ngoro. Ngai ũyũ anagiria ngoro yaku yũrwo nĩ hinya. Ngai anatũma ũhotani wonekane. Ngai anatũma hinya wonekane ona ũconoretwo. Nĩ ũyũ na wanaconorwo nginya nĩ mũrimũ. Nĩ ũyũ wanaconorwo nginya nĩ mathĩna. Ũkoigĩrĩrio. Andũ ona makuona makahinga mĩrango, makoiga ũyũ mũkombi nĩoka. Wanaheo rĩtwa rĩu itũũra-inĩ, mwanaheo marĩtwa macio makũbatithio matũũra-inĩ. Tondũ wonwo ũgĩthiĩ kwa nyina wa ng'ania, kana mamu wanyu angĩonirwo agĩthiĩ kwa nyina wa ng'ania, nĩ kwamenyekaga athiĩ kũhoya cumbĩ kana macani. Ona gwĩ kũngĩ mũririkane kwĩ hĩndĩ twagĩraga mwaki na thani kũrĩa wakĩtio, na Gĩkũyũ akĩruta thimũ hau akiuga mwaki ũhoyagwo kũrĩa wakĩtio. Ona nduge nĩ Ngai watũmire ngasi cingĩhe. Korwo nĩ to mũthĩ ũkũhoyanagwo mĩaki ũrĩa kwahoyanagwo tene rĩ, ũreciria kũngĩhana atĩa? Na nĩguo andũ mekĩrirwo roho mũru wa gũthũkio na kũrogwo na kuohwo. Githĩ ti ũkagĩra mwaki kwa mũndũ na thani, agĩthiĩ gũkũnengera ũguo kara kangĩhĩtia kagwe, ningĩ uge nĩ kũrogwo. Nĩnjũĩ mwanagĩra mĩciĩ na thani mĩciĩ-inĩ, mwanagĩra icinga mũthiĩ mũhuhĩrĩrie kwanyu.
Bwana asifiwe sana. Tondu ibiriti itiakĩrĩ nyingĩ na gũtiakĩrĩ andũ a kũgũra ibiriti hĩndĩ ĩyo mũno, no mĩaki nĩ yahoyanagwo. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ ta ũmũthĩ ũyũ rĩ, na korwo nĩ ta ihinda rĩrĩ rĩ, Ngai no atũiguĩrĩire tha kũngĩrĩ kũritũ. Nĩ wĩra mũritũ Ngai witũ atũrutĩire ona twaconoka. Nĩ wĩra mũritũ Ngai witũ atwĩhokeire ona twaconorwo. Onawe wanaconorwo, wanagererio ruo-inĩ rwa thoni, no Ngai ũyũ akareka ũmerie thoni icio, ũmerie gĩconoko kĩu, na ũkarũgama rĩngĩ na ũgathiĩ na mbere na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ũkarũgama rĩngĩ na ũgathiĩ na mbere na kuga Jesu nĩ Mũhotani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wanaconorwo nĩ maũndũ maingĩ. Wanaconorwo nĩ tondũ wa igenyo. Wanaconorwo nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Wanaconorwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Wanaconorwo nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Wanokĩrĩrwo, wanorotwo, wanathinĩkanio, no Ngai witũ anatũma ũmerie thoni icio na ũmerie gĩconoko kĩu. Nĩ ihinda rĩa kũmeria iconoko ciothe. Nĩ ihinda rĩa kũmeria gĩconoko gĩothe. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega ũtungate Ngai ũrĩa we. Na nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai maũndũ marĩa akwĩrĩire no mekũhinga. Ngai maũndũ marĩa akwĩrĩire no ekũhotana. Ngai witũ arogũteithia na atũme ũhote kũmeria gĩconoko kĩu. Aingĩ itũ twanaconorwo mĩrimũ-inĩ, twanaconorwo ndwari-inĩ, no Ngai anokaga tũhonia tondũ nĩ Ngai. Ngai anokaga tũnyitĩrĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai anokaga tũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtekũreka wĩra wake ũconoke. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtekũreka rũrĩmĩ ruothe rũramumbũra rũconoke. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtekũreka mũndũ wothe ũrehoka kiugo gĩkĩ gĩake aconoke. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtekũreka igongona rĩrĩa rĩarutirwo rĩa mũriũ mũtharaba igũrũ, arĩa marĩhokete na arĩa moimbũraga na makoiga Jesu nĩ Mwathani, Ngai ũyũ ndekũreka maconoke. Ngai ndekũreka ũconoke ũhonokio-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai ndekũreka ũconoke. Ngai ndũkareke njonoke. Ngai ndũkareke kĩgongona gĩaku gĩconoke. Ngai ndũkareke andũ aya maconoke. Ngai ndũkareke athuri aya na atumia maconoke. Ndũkareke maconoke. Mathaithana marĩa maragũthaitha ndũkareke maconoke. Ũndũ ũrĩa metĩkĩtie ndũkareke maconoke nĩguo. Ngai ndũkareke andũ ana magerera ruo-inĩ na maũndũ-inĩ methoni ndũkareke maconoke tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai witũ ndũkareke tũconoke wĩra-inĩ waku. Ndũkareke tũconoke ũtungata-inĩ ũyũ. Ndũkanareke tũconoke mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndũkanareke tũconoke riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ. Ndũkanareke tũnyitwo mĩgwate. Ndũgaconorithie wĩra waku Ngai. Ndũkanareke tũnyitwo mĩgwate nĩ aici a ngeta arĩa mahũraga andũ ngeta. Rĩu ti ngeta nĩ Subaru. Subaru nĩwe ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ngeta. Ngai ndũkanareke tũconoke. Ngai nĩ ũtũhonoketie kũrĩ andũ arĩa manahũra na ngeta. Rĩu twĩ rebo-inĩ ya ngari. Ngeta nĩ ya ngari. Ngai ũyũ ndũkanareke tũconoke. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai ndũkanareke tũconoke maũndũ-inĩ marĩa marĩ mũhuro wa riũa. Tũiguĩrĩre tha. Ngai iguĩrĩra atumia aya tha na anake na airĩtu na ciana nyinyi na athuri. Ici itugĩ cia wĩra waku ndũkanareke iconoke. Aya marũgamagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya na kũnyitĩrĩra na njĩra nditũ. Ngai ndũkanareke maconoke. Ndũgamĩte ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Andũ aya nĩ mehokekete Mwathani, ndũkanareke maconoke. Nĩgetha mekĩre ũira nĩ Ngai twendete tũgĩthoma kiugo gĩake mũthenya na ũtukũ. Ngai ndũkareke andũ aya maconoke na nĩ ũkũmamenyithia atĩ maticonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndũkareke airĩtu aya maconoke. Ndũkareke anake aya maconoke.
managererio ruo-inĩ rwa thoni no ndũkanareke maconoke. Atumia aya managererio thĩna-inĩ wa kwĩrwo maũndũ mahagaigĩte ndũkanareke maconoke. Athuri aya manaigĩrĩrwo igenyo ndũkanareke maconoke tondũ we wĩtagwo Ngai. Ndũkanareke kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku gĩconoke. Biacara-inĩ cianyu mũtigũconoka, mawĩra-inĩ manyu mũtigũconoka, mĩciĩ-inĩ yanyu mũtigũconoka, ũtungata-inĩ wanyu mũtigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai ũyũ aromũhotanĩra, mũkiumagara na mũkĩhũndũka mũtigũconoka na mũtikũhũrwo ngeta. Ndakwĩra kũhũrwo ngeta ũkona Subaru, we ndirĩtinda ngĩgweta Subaru haha. Ndũkũhũrwo ngeta, ũmenye nĩ ngeta ĩra advance. Ona ũkorwo nĩ ĩra advance, ndũkũhũrwo ngeta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkũhũrwo ngeta mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai ndegũkũrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa mahũraga andũ ngeta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo ciaku itikũhurunjũka. Ngai ndekũreka ũconoke. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Kũu ũrĩ wĩra, kũu ndũgetukanie na ũhoi wa mĩhianano wa kũu, na ndũkaiye maciringi ma andũ acio. Nĩ waigua we ũkũbangĩte kũhithania change tuiga nĩ ngatho. Mwathani arogocwo, nĩgetha Ngai witũ akũrũĩrĩre na ndakareke ũconoke. Bwana asifiwe sana.